Mĩeri 3 thutha wa waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ 2 kũrũgamio kũrũmĩrĩra itũmi cia ene mĩgũnda gũkorwo matarĩhĩtwo, rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa wĩra ũcio gũcokereria ica ikuhĩ thutha wa atongoria a mwena ũcio kwambĩrĩria gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa yaumĩrĩte gatagatĩ ka aikari a mwena ũcio na thirikari, ũndũ ũmwe na kambuni ya gĩcai-inĩ ĩrĩa ĩratabania waki ũcio. Akĩhithũra ndeto ĩyo, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Wanjikũ wa Kibe augĩte arĩa othe marutaga wĩra waki-inĩ ũcio nĩ megũcokio wĩra thutha wao gũkorwo matigithĩtio wĩra nĩ kĩrĩa gĩatuĩkaga nĩ mathaĩte wĩra-inĩ. Mũndũ ũtarĩ ũraneanwo gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũngĩkorwo ũkĩambĩrĩria, koguo tũkirĩrĩrie hanini na nĩ tũgũkorwo na mũcemanio nĩgetha tũmũhe maumĩrĩra. Nĩ arathire na mbere kuga kũrĩ na mũbango wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi igũrũ rĩgiĩ ũrĩa arĩmi a mwena ũcio megũthurĩrwo mũtaratara wa maĩ ma ũrĩmi, ona thengia wake kuga no nginya gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa maĩ kuma ndemu-inĩ ĩyo gĩtigĩrwo aikari a mwena ũcio. Tũtikwenda tũgĩe na thogothogo, nĩkĩo tũraranĩria na thirikari na president araugire ũhoro mwega mũno, arauga kũrĩa kwĩna ndamu ona andũ a kũndũ kũu nĩ manyotoke maĩ, kana tiguo mũkwenda? Ĩni tũkanyotoka maĩ magĩcoka gũthiĩ kũrĩa megũthiĩ, na nĩ tũroria at least 20% ya maĩ marĩa mekuma ndamu ya Karĩmĩnũ 2 matigwo gũkũ gwitũ nĩgetha tũhe andũ arĩa matarĩ na maĩ. Uge wake ũgĩũka rĩrĩ ngucanio ya marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa ĩrongoreirio gwakwo ndemu ĩyo ĩthiĩte na mbere gwĩthegea, ene mĩgũnda ĩyo makĩrwo makeni matikuma mĩgũnda-inĩ ĩyo matarĩkĩtie kũrĩhwo marĩhi mothe ma mĩgũnda yao. Arĩmi aitũ kana andũ aitũ mangĩaga gũteithĩka ihinda rĩrĩ gũtirĩ tũgeka atĩa, gũtirĩ tũgateithĩka ori ori ori. Riboti itarĩ njĩkĩre mũkonde ikiuga arĩmi acio marĩhĩtwo mĩmera ĩrĩa yarĩ mĩgũnda-inĩ yao waki ũcio ũkĩrugũrio na matigana kuona kĩgĩna kĩngĩ ona thengia wa marĩhi macio kũrugũrio nĩ ũrĩa warĩ minista wa maĩ ihinda-inĩ rĩu Eugene Wamalwa. Riboti icio igĩthiĩ na mbere kuga waki ũyũ ũkĩrongoreria gũcokereria ene mĩgũnda ĩrĩa ĩkũhutio mena guoya atĩ kũrĩ na mũbango wa kũmarĩha mbeca nini gũkĩra thogora wa mĩgũnda yao, ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩrutĩte kĩgĩna kĩiganĩru gĩa kũmarĩha. Itĩna-inĩ rĩa mbere arĩmi 118 harĩ arĩmi makĩria wa 5,000 no magunĩkire na ciringi mirioni 400 iria ciaheanĩtwo thutha wa ũiguano gatagatĩ ka ministry ya maĩ na ĩrĩa ya mĩgũnda rungu rwa mamĩnĩsta Simon Chelugui na mũrunawe Farida Karunei. Waki-inĩ wa ndemu ĩyo ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 24. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.